Thutha wa kuruto nyumba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, mwĩrĩ wa minista wa tene wa gĩthomo George Magoha werekeirio thukuru-inĩ wa ũrigitani Kenyatta, na thutha wa arutwo kũbeana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia watwarwo cikaro-inĩ cia kĩũngano kĩa mandagĩtarĩ makĩmũririkana ta mũrutani wao na mwanjĩrĩria wa ũrigiti wa kũthĩnjwo na njĩra cia kĩrĩu. Barabara-inĩ ya Lenana, wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Nigeria, aini a nyĩmbo cia kĩũndũire a bũrũri ũcio mauma mũbari-inĩ wa mbere kwamũkĩra mwĩrĩ wa Magoha, no na gũtuĩka igongona rĩrĩ rĩtiuma na mũbango wa gũkorwo na mwaria. Aruti wĩra wabici-inĩ ĩno mabeana gĩtĩo na njĩra ya kwĩgĩrĩra mabũa. Thukuru wa mũthingi wa St George's, Magoha akĩririkana ta mwanjĩrĩria wa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, arutwo na arutani magĩa na ibinda rĩa kugĩrwo boro ũrĩa warĩ mũrutani na mũciari wa aingĩ. Wabici-inĩ nene cia igeranio kũrĩa Magoha atungatire ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya igeranio kwa ibinda inene, minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu manyitanĩra na aruna ake gũcakaya na kugĩrwo boro ũrĩa ũrarĩ mũtari wao. Kugerera thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House, mwĩrĩ wa Magoha ũtũngirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo Belio Kipsang na arutani university-inĩ wa Nairobi, kũrĩa atungatire ta mũrũgamĩrĩri wa university ĩno kwa ibinda rĩtanyibĩire mĩaka 10. Gũtuĩkaga ũrũngĩrĩru wa mĩtugo na ũtongoria wa Magoha arutire thukuru-inĩ wa anake wa Starehe, kũrĩa athomeire, kũrĩa arutwo na arutani mamũkĩrire mwĩrĩ wake arĩ ta mũrutwo wa tene na mũtongoria ũraceragĩra anake aya kaingĩ kũmabe mataro. Na ta mũtugo wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwao, mwĩrĩ wa Magoha ũtwarirwo mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Lavington, ũkĩamũkĩrwo nĩ mũtumia wake na nyĩmbo ta ũrĩa metĩkĩtie atĩ nĩ njĩra ya mũmwe ya kũnyita ũgeni mwene mũciĩ ũyũ ona gĩkuũ-inĩ. Mwĩrĩ wa Magoha ũkũrara gwake mũciĩ, mwĩrĩ ũroketio igongona-inĩ rĩakuo kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Consolata Nairobi. Kiuma kĩambĩrĩria kĩa rũgendo rwa ũrĩa warĩ minista wa gĩthomo